Aya nĩ amwe a Kenya arĩa mathamĩire bũrũri wa Uganda mwaka wa 2007 thutha wa ngahĩha cia thutha wa gĩthurano. Haha nja wa mbunge ya bũrũri niho hakoretwo harĩ mũciĩ wao gwa kahinda ga ciumia 2 rĩu, harĩa marĩagĩra, gwĩthambĩra na gũkoma kwao no haha. Maugĩte macokire bũrũri-inĩ thutha wa ũiguithanio na mũnyinyi wa barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Uganda, gĩkundi kĩa UNHCR na thirikari ya Kenya atĩ macoka gũkũ Kenya nĩ makaheo ũikaro, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra. Matongoretio nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri ao Ruth Irũngũ, marauga nĩ mandĩkĩire kamĩtĩ ya ũma na waragania marũa nĩguo bamĩrĩ iria itahetwo mbeca cia gũcokereria ũtũũro wao maheo mbeca cia gũtwara ciana thukuru, kũgarũrĩrwo maratathi ma cukuru nĩguo mahũthĩke gũkũ bũrũri-inĩ na arwaru matangĩkĩrwo. Marauga kũrĩ mweri wa 3 mwaka ũyũ nĩ macemanirie na mũrũgamĩrĩri wa thirikari ũrĩa wamerire meterere gwa kahinda ga ciumia 2 nĩguo mateta mao marĩrĩrio nĩ mbunge. Rĩu itua rĩa athuri aya na atumia aya na ciana nĩ itua rĩa kuga atĩ megwĩciria moke marie na anene aitũ makĩria kwahoteka the president witũ wa Kenya, tondũ nĩoĩ wega maũndũ maitũ, nĩoĩ wega nĩwe watwĩrire atĩ tũcoke mũciĩ twake bũrũri witũ, na nĩtwĩharĩirie gũikarania na endwa aitũ na nĩgetha twake bũrũri witũ. Rĩu marenda thirikari ĩmahe ũteithio o wothe amu matirĩ na handũ hangĩ ha gũthiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kĩrago wa Mũnyũ. Mjiweke busy mkikulia mchukuliwe video.